Atĩ nĩ complicated. Ndamũkora we na mũ mũgĩkiss. Nĩ njũĩ nĩ mahĩtia. Ndĩ sorry. Triza. Mũ. Harĩ andũ othe ũronire mũ. Boyfriend ya mũrata waku. Gũkũ ndingĩikara rĩngĩ, nĩ gũthiĩ rĩu. Rĩu ũrathiĩ kũ? Kũrĩa ngathiĩ, onokorwo nĩ kwa ndege. Mũ. Arabu ciroka, egwĩciria atĩa? Ndũkanjie kũnjũria ciũria na nũ ndehire ngũri ĩno yothe. Atĩa? We nawe ndũnjĩre ũrenda ndinde haha ngĩgũthaitha nĩguo ũnjĩre nĩkĩ kĩragũthumbũra. Sorry. Ndikwendaga gũkũgambĩrĩra nyuma na mũthenya mũru mũno. Kĩnjĩre nĩkĩ kĩũru? Okay, maũndũ nĩ mekĩkire ũrĩa mekĩkire. Twarĩ arĩu na Kai, ndũtige kũnjĩra. Niĩ ndirenda kũigua. Baby nĩkĩ kĩũru? Baby niĩ ndĩrenda ona ndũkamake Cirũ. Nĩũraririkana tũrahĩtanĩtie nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa? Kaĩ mũrahĩtanirie mũno? Niĩ ndingĩhota. Reke thiĩ tu. Njĩra tu nĩ tũkuona ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ũndũ mũritũ. Let me go. Hello, mũrega. Niĩ njĩtagwo Triza. Ndĩna mĩaka 20. Okay, reke okay, ndĩna mĩaka 23. Reke tũtuge ndĩna mĩaka 23. Niĩ nĩ niĩ mwene nyũmba ĩno, nĩ niĩ ndĩhaga na njikaraga na arata akwa na nĩ niĩ mũthaka mũno. Ona inyuĩ nĩ mũrakĩyonera. Na arũme nĩ manjethaga. Iya. Terethia. Nĩkĩ ũreka na kamera yakwa? Okay, nĩ Triza. Kĩrĩ rĩtwa rĩaku? Hi, njĩtagwo Wanjirũ na ndutaga wĩra kwa ndege ta cabin crew na nĩ niĩ mwene nyũmba ĩno yothe na njikaraga na airĩtu arata akwa erĩ na nĩ niĩ ndĩmarĩhagĩra nyũmba, nĩ niĩ ndĩmarĩhagĩra thitima, ngamagũrĩra irio, ngamarugĩra, reke tuge o kĩndũ gĩothe mendaga nĩ niĩ metagia. Nĩ wakĩganwo. Nĩguo akĩrĩ niĩ ndĩhaga. Karĩ kĩngũreka. Na niĩ reke njuge kaũndũ. Niĩ njĩta nĩ mũhoete? Ngai tũhoe. Nĩ tuoka mbere yaku. Nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩ wakora nĩ tũrenda kũhoithio. Ngai, mũngĩka atĩa maũndũ mũtahoete inyuĩ? Rĩu nĩkĩ ngucanio? Onawe nĩwe gũkwĩrĩte woe kamera yakwa. Ai, rĩu macirwo nĩkĩ? Ta rora ũrĩa ũthũkagĩria maũndũ. Niĩ? Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ, tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe, tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe, ningĩ tũinũkie na ningĩ. Jabali. Hey. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndona ndũnahota gũka ndina ndona ngũke arĩ niĩ. Ngai, thank you. Okay. Ona mahũa maya nĩ maku. Aw. Nĩ mathaka ĩ. Mathaka o tawe. Yeah. Sorry, Ngai. Take a seat. Oh, thank you. Kĩ gĩkĩ wandehera? Chicken and rice. Oh, okay. Cina cama ĩ. Nĩngũmenyaga nĩ ũgũcienda. Thank you. Welcome. Oh, by the way, nĩkĩ gĩkĩ ũrerore? Okay, nĩkĩ gĩkĩ tũrerorera? Nĩ ga soap opera kangĩ. Oh, tũtingĩona kamuvi? Aca, gaka nĩ kangenagia. Oh. Nĩ ũkũrũma irio? Aca. Ciuma special for you. Okay, nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũingĩra itagũthagũthĩte mũrango. Triza, nĩ tũraria. Tũkĩarie. Ndoka kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩraririe. Yani inyuĩ mũtikanarekanĩra? Mũtingĩhota gũikara nyũmba ĩmwe mũtekũhĩtania? No tũhote. We ngwĩrĩte maita maigana ũtige gwĩka ũguo? Kawendaga kũhĩtia maita maigana? Ũũ nĩguo wendaga rĩu. Okay, nĩ sorry. Niĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria maica makwa afresh. Mũ, njohera please. Nawe mũ tiga gwĩkirithia hau ta mũraika. Mũtugo ũcio wa gũcogothaga Triza o harĩa hothe wamũkora nĩ ũgũtiga. Umuthi thaa ici ndĩrenda mũrekanĩre. Gũtirĩ mũndũ ũraima haha ũmũthĩ atarekeirie ũrĩa ũngĩ. Nĩmwaigua? Sawa. Mũtikĩhanga at least. Wĩ serious? Ngai, niĩ ndiraugaga Wanjirũ no aingĩre box ũguo. Ndĩrakiugaga nĩ mũĩ gũtũkĩra. No kwaria ma guilt ĩno nĩ ĩrandĩa. O ũrĩa mathaa marathiĩ noguo maũndũ marathũka. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Haya, kĩgeithaniei. Mũ cooperate. Ĩni, ũguo. Kuma ũmũthĩ mũtigũcoka kũrũa, tiguo? Sawa. Thank you. Mwagĩrĩirwo gũikara mwendanĩte. Eh? I love you guys. Mũtigacoke kũhĩtania, sawa? Sawa. Ndahũna. Thank you. Welcome. Nĩkĩ ũrageria? Hatirĩ ũndũ njĩkĩte. Ũrangua atĩa mũndũ ũyũ? Horera, nĩkĩĩ kĩũru? Ũreciria niĩ hana tũirĩtu tũtũ tũhenagio na mũcere na ngũkũ ii? No ngũkũ ndakũnyita, nĩkĩ? Jabali, ti atĩ tondũ wĩ tall, rich and handsome nĩ ĩramaanisha atĩ niĩ nĩ ũkũhĩngĩca. Taka ũguo ĩ, uma. Uma ũthiĩ. Hey, hey, are you serious? Ndauga ume. Reke twarĩrie Ndume. ũhoro ũyũ. Please. Ndauga ume. Okay, fine. Fine. Mwĩhaki, karĩ gĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩkĩ mwakararania na Jabali? Nĩkĩ kĩũru? Rĩu nĩ atĩa ndeka niĩ? Ngai. Nĩkĩ? Horera, twĩre ũrĩa ũratwĩra. Triza, tatigana na niĩ. We nĩwe ũtũmĩte maũndũ maya mothe mahanĩke. Kuma ũtukũ ũrĩa ũngĩ we na mũmwa. Ona niĩ ndiũĩ kũiga thiri. Thiri? Thiri ĩrĩkũ? Mwĩhaki? Niĩ ndĩ mũhonoku na ndagĩrĩirwo nĩ kũhenanio na hanini. No ndaria ma ngekora thĩna-inĩ, ndaga kũmĩaria ngekora thĩna-inĩ. Nĩ mũraririkana warĩ na mũkai? Baba acirwo na njohi yake. Na rĩu ũhoro ũyũ. Ngai. Rĩu nũ wonire mathĩna kũrĩa njikaraga? Yo mũika wana tũkũrehe ũrimũ, tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe. Mwĩhaki no njarie nawe hanini? Aca. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Ciro. Niĩ na Mo nĩtũrarũĩte. Triza aria ma. Nĩkĩ kira? Ndũramenya ũguo Mwĩhaki akoragwo. Triza ambe ũkire. Mwĩhaki ta njĩra, nĩkĩ? Mũirũrĩ na Teresia rĩ. Nĩ muonete ngita yakwa? Tigana na ngita. Mwĩhaki nĩkĩ? Niĩ maũndũ maya ndingĩmahota. Mwĩhaki. Ngwĩciria nĩ arakarĩtio nĩ Jabali mũno. Rĩu ũcio nũ nake? Reke ngahingũre. Aca, kara hau. Ingĩra. Suzy, nĩkĩ? Nĩ Kim. Ĩka atĩa? Anjĩra ndakwenda kũnyona na nĩ ngũruta ihu rĩrĩ. Na atĩ ũndũ ũcio wothe warĩ mahĩtia. Atĩ atĩa? Anjĩra ũguo. Thikĩrĩria. Kimani no kĩmwana kĩnini. Tokorwo ndaramenya ũrĩa areka. Aca, auma serious biũ. Anjĩra nĩ akũnengera nginya mbeca thiĩ ngarute ihu rĩrĩ. Atĩ? Suzy, Suzy. Kairĩtu gaka nĩ karamenya thĩna ũrĩa karaigĩrĩra ma? Hihi nĩ koĩ kũraga mũndũ nĩ kuga atĩa? Abortion is a crime. Gĩgũtũra kĩriraga maica mako mothe. Nĩ ngũmũhũrĩra thimũ njarie nake. Arabu nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka, sawa? Niĩ ona ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Niĩ ndirenda gũciara mwana ũtarendwo. Hena thibitarĩ ũĩ. Atĩ? Hello, Jabali. Oh, hi. Nĩ sorry mũno nĩ gũkũingata. Ndũkamake. Hatirĩ bata wa sorry. You probably had a bad day and it's quite normal. Wa. Niĩ na ndiĩ ngũkwĩra atĩa. Ndũkamake. We amba ũhorerie meciria, nĩ tũkwaranĩria. No nĩ sorry mũno. Nĩ ũguo ndeka. That is not me. Ĩĩ hau naho. Tondũ wa mũtugo ũcio waku mũũru, I hereby sentence you to a one night out with me. Rũciũ mũkawa-inĩ wa Fun City. Nĩ ngwĩciria. Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ. Mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ. Tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe. Tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe. We, tũma bedroom yakwa. Nĩ ũndehere mathĩna ma kũigana. Okay, mwĩhaki ona nĩ ndĩranogio nĩ maũndũ maya. Ona ndĩrenda gũthiĩ kuoha mĩrigo. Haya, bye. Ngai wĩ serious. Ona ndũngĩnjũria nĩkũ ndĩrathiĩ. Triza, hinga nĩ njũru gũkĩra ũragani by the way. Yaani ũreciria maũndũ maya ti maritũ harĩ niĩ? Oh please. Ithuothe nĩ tũĩ ũrĩa hena ũritũ we gũkoma na arũme arĩa othe ũĩ. Excuse me. Mwĩhaki. Nĩ njũĩ nĩ ngoretwo ngĩhĩtia maita maingĩ. No kĩu ti gĩtũmi kĩa ũtinde haha ũkĩnuma. Ũreciria ndiraigua ũru? Okay. Sawa. No kwaria ma maũndũ maya nĩ maritũ harĩ niĩ. Suzy. Yaani ũreciria kũruta mwana ũyũ? Tandora. Kim nĩ andiga. Aciari akwa nao nĩ athĩni. Ningĩ nĩ mwana Nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ. No kũruta nda ti wega. Nĩ traumatizing. Huh? Irema iria ũgũkorwo nacio ndũkanariganĩrwo. Ũgũtũra wĩriraga. Rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ njũĩ rĩrĩ ti ihinda rĩega rĩa kuga ũũ. No nĩkĩo mwĩragwo mũtige kwagana mũrĩ anini. Maciaro nĩ maya. Ningĩonire mũndũ wa kũndara ndingĩrĩ haha. Mami wanyu ndakwĩraga maũndũ ma ũciari? Ũcio na rĩtwa rĩu rĩtingiuma kanua. Rĩu kwaria nĩguo kũhota. No we ũkĩrĩ mũirĩtu mũnene. No mũhaka ũkorwo nĩ wĩiguĩte maũndũ maya kuma kũrĩ arata aku, kana cukuru, ona kana TV. Nĩ njiguĩte. No hena ngũrani ya kũigua na mũndũ gũkũnyita guoko gũgũtara. Ingĩonire wa kũndara ndingĩrĩ haha. Tiga kũrĩra. Maĩ maitĩka matioyagwo. Ngwĩka atĩa? Horera. Ambe ũthiĩ wĩthambe, ũhurũke. Arabu ũthiĩ riko ũcarie kĩndũ ũngĩrĩa. Wahorera nĩ tũkwaria, sawa? Thank you. Okay, ndira understand. No ndirenda kahinda menye kuria ngwambiriria. Ugwambiriria ku? Nguhota atia kwira Ciro uria ndirekire? Ni sorry muno Ciro ni undu wa gukoma na boyfriend yaku njohera. Ai asa. Asa. Mwaka ndicirie uria ngumwira. Ciro, nĩ ngwendete mũno. Wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Ai asa. No mũhaka njethe ũndũ ũngĩ. Ũngĩrĩ mũrata mwega ũngĩthiĩte na ũkera Ciro ma. Triza, the truth will set you free. Rĩu ingĩambia ha? Rĩu thiĩ njĩre Ciro atĩ nĩ ngomaga na boyfriend yake. Atĩa? Ũkomaga? Triza! Rĩarĩ rĩmwe. Ngai, mũkoragwo rũmwe? Haiya, eh. Maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere kahinda kaigana atĩa? Triza, nĩ wendete mu? Aca. Niĩ ona ndiũĩ. No anjĩra njĩke maũndũ maya. Rĩu ndanyumaga nĩkĩ? Rĩu nĩngwĩka atĩa? Ona ndũngĩigua ũru ndĩrarĩra. Mũhiki njĩra pole. Nyũmba ĩno kwĩ ũndũ mũrahitha ĩ? Nĩkĩ mũrahitha? Gũtirĩ. Ah, ndũgũtinda haha ũkĩnjokeria atĩ hatirĩ gũtirĩ ti ũndũ. Nĩkĩ kĩratũma ũnjokerie ũguo? Hatirĩ. We wanjĩra ũguo rĩngĩ nĩ ngũkũgũtha. Nĩwaigua? Nĩ andũ aingĩ mũno mekoraga handũ-inĩ ta haha. No ti ũndũ mũritũ. No ũgĩe mwana no ũcoke cukuru. Ũrona gũcoka cukuru. Nĩ ndĩrarigwo mwana ũyũ arĩrĩaga kĩ? Arĩnyuaga kĩ? Nguo nacio arĩkĩraga cia kuma nakũ? Ndĩramenya. No ndũkamake. Kwĩragwo cia ciana ciumaga igũrũ ciĩ ndinangie. Bata no kwĩhoka mwathani. Niĩ ndĩraciara mwana ũtarendwo. Ũrageria kuga atĩa? Nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka na nda ĩno. Ciro, he ũndũ ngwendaga gũkwĩra. Ah, nĩ njũĩ, nĩ manjĩrire. Makwĩrire ũhoro wothe? Nĩni? Na wĩ sawa? Ĩni, ndĩmerire mathiĩ na mbere. Tondũ nĩ ũrahũrĩra. Katarĩ Kim. Ndĩrakĩmũhũrĩra na ndaroya. Maybe thimũ ndĩrĩ na mwaki. Kuma ira na no menya rĩa mũico tũraririe aranjĩrire ndaranyenda na ndarenda mwana. Suzy nĩkĩ kĩũru? Ciro, nĩtwagĩrĩirwo nĩtũmenye ũrĩa tũgũteithia Suzy. Tondũ nĩkĩ eka? Rĩu thaa ici ekũrĩraga atĩ tondũ Kim nĩamũhoreirie thimũ. Ndũmwarĩrie at least ahorere. Nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nĩũkũnyua cũrũ? Gũkũ ti daycare. Tũthiĩ. Gaka nĩ gatwehererie stress na ngĩũka ndigagakore gũkũ. Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ. Tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe. Tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe.